No wega mwirori wa Kameme TV ngwire ati ni tukenaga muno ya turamenya ati ni urerorera session ino ni undu wa ugithuria na tukwiraga ati u niguo muthigi wa rurire na mahinda ta maya tunyihagia hwae turi thiini wa tabarira ya Kwibanga na thiini wa studio ndina ma Pastor Monica Munga na Bishop Gatimo kana wa Apostolic na ndina Helen Mucogu ni njitagwo Muthoni wa Gacuri ngaicokia ngatho muno ni tondu wa unyitaniri waku wa mwanya muno ngakiona miena yothe ukiaraniria nanie na makiria muno namba-ini itu ya 211 igire mwena wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya na ndiramenyithio ati na andu aito a digital maratwara tabarire eno live mwena wa Facebook na ngikoho ria hothe uria ona korwo uratwirorera wi thi cia nanja namba-ini mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke tugacokia ngatho muno ni tondu wa we kwenda Kameme na mundu wa mwanya muno ungenagia muno koragwo Pakistan witagwo Evanson W Muiru uria uthia na mbere na gutwara na ithui hindi ciothe na gathi na mbere na kwandika ndumiriri na tugakena muno githua koine wa kamacaria ngatho cia mwanya muno tugithie na mbere Bishop andu aku maratwira ni maratwirorera muno na he andu tugugutigireire ugitutariria uria wiraga nake na wanjira ati onani ni ungia njogothete hiu he kaundu hamwe kangindeithia riu tugukioerera hau Bishop. Thank you. Riu ri this what happens mwanake ri ndago ni gwetererwo we erere athome mabuku eire ati tugoka kumwariria kana kumurora eka maundu kivyake. Yes. Ni ndikana yuthi muno tondu ndano kindu ke munini na yuthi me maundu maingi muno matone aciari Niguo. na ni marathie kuhikania me wenia wikira neti na ni mukuracia no kira maracia ni ukora mutheri tondu content kiria na kio ngoro-ini na meciria make ti kiria ciria mareciria haya koguo ni kuga atiriri nie njiraga mwanake urecia kuikania kana oigwa kindu kia mukora ambe anyone tuikare thi na ti guthie iguru kuhunyirira ni kurikira tondu wanake mauri iritu makamarega orio aregwo agakora ndirathi kuiga igate kwiita iwana na kuregwo na ndicho ndio na kurio ri nigetha riri uhoro we wa kuracia ri nigetha ugakinyanira utuike uhoro mwega na we na umithio ri no nginya mwanake uyu uratuma kuracio na muiritu uratuma kwa kuracio ri makorwo ni mahaririirio wega tondu thikũ icio andu mareka ri andu marekira magongona muno na magekira maundu macio muno tauke murata wakwa aracia ngamioni igiri muno andu metete cerehe no ndio ngienjuria hawa timakagia mwana mwe taru ona ongenda ona ongija rucio ikino waku na wa rucio ri no thimo ingi ahura njuge ni ndiko ndicetete njuge arugerwo irio cia andu ngiri imwe na ni ngo de Bishop kwi maundu matari thina no ri we uri uhaririirio we niguo ina bata uhaririirio hakiri ngoro yaku na experience ya guikana mucii uri uhaririirio niguo kahe meaning ni ukahe maana oro akuracia oni kwibana ke maharirike wega nigetha Uthoni utu na ti ora thiko igiri nie njitikitie kanitha seminar ya gutrain anake na iritu ekago a serious one mieri iri tanathira egeko na ti kuthi iguru na gutikae gwa timocuha kana table tennis ni kwario wega mieri iri githira itengi aria no wega riu gwikinya kurani ta gwakwa kinya muiritu nioi mwanake onginjuria ago ni gukona mwanake nioi muiritu uragio u na mundu amenya wendo wa Ngai u uguo niguo tumaga riri aciari mero tukuracia ro kubekuracia mburi magana mairi kana kiri uhoro ucio ugakorwo wina maana to riu kuna divorce makanitha-ini mwanake manjirie Bishop ni ndregwa tete wiko ikanitha-ini gwitu to deacons ni matiganire na deaconess ni mabreak mali tondu riu ri ni kurekwo maundu manene no foundation ya ruracio rwama ni content uria mwanake ona mwiritu mahaririirio uhonokio-ini hakiri no horo wa kioneki na ujuzi wa uturo niguo riu ri tukia ni ngwiciria andu ni mataukwo ni uhoro wa Uthoni no ria andu makiaguo ni kunyita Uthoni na njira igwete na ndaikena muno ni kuigua Bishop anake ni maraharirika wega mwena ucio riu reke tuingire uhoro wa Athoni
Athoni na njiguire mwagweta wega moiga ati Athoni ni aciari ti mwanake na muiritu na ngakĩigua kĩhamũro nĩ mutumia ũmwe ũranjĩraga ati mwanake wake atũraga kwa muiritu uria hikanirie na tene ngwiciria kwari mihaka te wa mucogu witu hihi ukienda gũtarĩria nigetha andũ mamenye ũhoro wa Athoni twaguo nĩ gũikara atia na Athoni Athoni toguo Bishop augire ni gũtũma ndũgũ na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũheana itĩo na itĩo nĩ kuga atia andũ aya mwatuma ndũgũ nao ri nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mĩhaka nĩ akuga atĩrĩrĩ ciana citũ nĩcio ciatũma andũ aya moke hamwe aciari moke hamwe Uthoni no wagĩrĩirwo tondũ twambĩrĩirie o harĩa twarĩa Bishop auga ri nĩ kũrĩ na mũtaratara na mũbango ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo na Uthoni ndũingagĩrĩrwo ro ũguo Uthoni wanjagĩrĩria rĩrĩa ciana ciamenyana ri torĩa gwatuĩka aciari magacemania na aciari aya ri o andũ mena maũndũ ũrĩa mekaga maũndũ mao mambaga magaikara thĩ makamenyana nĩgetha mahote kũingĩrana mũtugo waya ũhana ũũ mũtugo waya ũhana tondũ o andũ me mĩtugo yao ona tũngĩkorwo na ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ kũrĩ o andũ na maũndũ marĩa mekaga atia na mĩbango na mũtaratara na maũndũ marĩa mekagwo na ndegũ ĩyo ĩgĩtumwo rĩ yanjagĩrĩria o harĩa macemanirie mamba kũmenyana na morania Uthoni ithuĩ twĩkaga ona mbũri cigana mwĩkaga ona mũkanyitana Athoni aya manjĩria kũnyitana nĩ ũndũ wa ciana nĩ matuma ndũgũ manyitanagĩre maũndũ matuma ndũgũ mateithie ciana ici ciao kũrũgamia kĩhiko koguo Uthoni akwa nĩ mwanake wa hikania ri kũrĩa kwa mũirĩtu ti kuo kwao kũrĩa ti kuo kwao kũrĩa nĩ mũirĩtu eka atia aruta kuo koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe aciari acio gĩtĩo na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiga distance ya atĩrĩrĩ ti athiage okuo nĩ kwarĩrĩa nĩ kwarĩrara ino na kwaga kũmahe gĩtĩo tondũ rĩrĩa ũthire wa maingĩrĩra rĩ ndũrahe aciari acio gĩtĩo ona kuo gũkũ kũngĩ mũirĩtu ahika rĩ ona kuo ndũĩ nĩ gũkoka na nĩ kuo kwao nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya gũkũ nĩ kuo mũciĩ ahe aciari aya gĩtĩo na nĩgetha na aciari aya matĩane tondũ rĩrĩa ciana ici ciarega kũiguana rĩ manjagĩrĩria kũrehe conflict gatagatĩ ga Athoni aya na aya tondũ rĩrĩa ciana ciarega kũiguana rĩ ta mũciari rĩ kana nĩ wa mũirĩtu kana nĩ wa mwanake rĩ na ũkorwo ndwaharĩrĩirio wega ũguo Bishop auga rĩ mũirĩtu nyina nĩ arĩcaidaga hihi nake ndũngĩkwo ũguo ũcoka gwakwa gũtiagĩte kĩndũ ĩrĩ kũhana tarĩ gũcocera gũcocera mwarĩ guo tondũ nĩ arathia gĩcokaga na kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ acoke rĩ nĩ tondũ tũtarĩ na kĩana na kĩene nĩ wana nĩ tondũ nĩguo twerwo kũharĩrĩrio koguo Uthoni no agĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo na andũ maheana itĩo na cocoke tũmenye atĩrĩrĩ tiga nĩ ndũgũ ĩyo tũratũmire nĩ ũndũ wa ciana rĩ tũtingĩkamenyana koguo Uthoni ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩrio na kwĩ maũndũ mamwe matagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Uthoni-inĩ maũndũ mamwe ma kĩmũciĩ maitũ rĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Athoni-inĩ niĩ ndanona Athoni manyitanĩte makendana magatuĩka ta brothers na sisters nĩkĩ tondũ o harĩa kĩambĩrĩria magĩtuma ndũgũ nĩ hatumirwo ndũgũ njega mĩario ĩrĩa maranĩirie nginya makĩnyitana magatũra maheanĩte gĩtĩo no mangĩaga kũheana gĩtĩo Uthoni ũcio na ndũtũraga. Thank you muno Wamunga ndĩrenda twarie ũhoro wa Athoni erĩ a mwanya mũno na nĩ arĩa Gĩkũyũ gwĩtaga nyaciara na ici ciara na nyaciara githĩ tiwe mamu wa muthuri na ngwenda ndagĩka nini mũno tũkorwo tũkĩrora twaguo nĩ gũikarania na mũtumia ũretwo nyaciara na ici ciara waku na mũirĩtu ũyũ ũroka mũciĩ mũgeni kana mwanake ũyũ nake ndũĩ na mami na kũrĩa mũciĩ kũrĩa utĩte mũirĩtu na waciari ao no mabatie gĩtĩo ngwenda ũtũtarĩria andũ maguo nĩ gũikarania atĩa nyaciara mũtumia ũyũ na nyaciara twambe twarie na nyaciara nyaciara nĩ mũirĩtu nĩ nyina wa mwanake mother in law na gĩthũngũ ũndũ ũrĩa twĩna bata mũno haha itĩo cia mũirĩtu ũyũ wahika kũndũ tondũ nĩ kũgĩte na we nĩ kũgĩte na ici na nayo Sunday ya mother in law nĩguo itĩo cia kwaga gũkinyanĩra kũrĩa tũtagĩrĩire nĩ gũkinyanĩra tondũ wa mbere okorwo nĩ nyaciara ũyũ nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya mũirĩtu ũyũ wahika gwake ti mũirĩtu ũhikĩte
kana ti muiretu murunawe ni mwana wake ambe amueta mwana nigetha hote kumutrain muikarire wako na mahane ta maraingiranwo o ta mwana ta uria wonaga riria mutu wathie guciarithanio we process iria uhuthikaga na ni hari uria nyitaga ukanyita ukanyuo yungi oko ni ndimu ikanyuo ni njungwa igatuika gicungwa kiega ikajel uguo niguo nyaciaro agirire ni gwika aciarithanio na muiretu uyu etikire guciarithanio nake muiretu nake etikire guciarithanio nake wona maciarithanio ri nyaciara ri niwe utumaga ici ciara niwe ithe wa mwanake makorwo makiingirana na muiretu wega ota mwana no gakorana ni kuri na itio ciho nyaciara niwe wonagia ati niwe wonagia muiretu wake kundu guku ni wakora muthuri na niwe ithe wa mwana wa muthuri gwa waku muthuri ubagirire ni kumwoya ta baba wanyu ukamurugira gacai ukamurehera ukaruga tuirio ariaga tutu ukamurehera nigetha nake ndugu yake na ici ciara we irikie kunyita na muthenya wa muthi kwina mawonja maingi muno na toria twaigire muthenya wa Sunday uhoro uyu wa nyaciara kuikaga meciria moi anyaciara tiega na kuikaga nyaciara oi gutire muiretu mwega urahika muthi iyo ni poison iria ikuo na niwe rathukia family niwe ratuma ukorerere atiriri nyaciara ndari na wira na kiria kiarehwo muthenya uria akwa ni megwika hiki ucio niguo muthenya uria wi wa bata muno no ro uri muroraga okone na kinyiria kia muthemba na kinyiria kia muthemba no ni kwagirire kumenya atiriri nyaciara wakamenya atiriri mwanake wakwa muiretu uyu andehera niwe meguturania nake nyende kana ndiende o niwe ukumuciarira ciana na koguo wikirire bidii wita nyina toria anyaciari aria twakoraga ona mathuka ona maria uru no ni ikaraga gakurunga icuri tamai matharo huruko horo mai mathaini ro aikaraga akanjira reke ngwire riria ukamenya munga wakwa ndugacoka kurira akahe mwihoko ona gutari naki ona gutari na mwihoko unfortunately tutiaikorire father-ini ro no ni atiriri nyaciaro aikaraga akanjira atiriri munga wakwa tukitie ithe agakindariria akandariria uria maturaga na ithe ni arani prepare maundu maria meho koguo nyaciara akoragwo wa kurimira kihiko giki nigetha gigakura ni ta kurimira ruciaro rwake nigetha rugakura na koguo muthenya wa umuthi nie ingienda kana ingiurio nyaciara igatigaga gutuika tari kindu gia guthakirwo na muhiki uyu woka gatigaga gutuika tari kindu gia guthakirwo akukoywo ni generation irarizwo nerarizwo ni nyaciara uyu na muiretu uyu woka nigetha ithie very strong na gitio giki giture nere mucio mwathiaga ngakena muno wa nyina wa Kimani uria wa kuria kiumbu-ini etagwo nyina wa Njenga wa Kenya Power we ageire imwana theri no ni imwana icio ni cia murehire iretu riu wiguaga amatrainire gwitanaga sisters metanaga sisters no ngimona tari uguo ndirera gwatiriri ni ndiratwarwo ni amwari wa nyukwa ngarie maisha tondu andu acio ni metikirire kuingirana ni metikirire ungithie kuu ndungimenya kana ni nyaciara wao o mundu ainukaga muci ucio ta ni kwa nyina nake amoyaga ni nyina wao akamakiagira ucuru either mundu ni agite mwana kana ndagite ona ria makinyite muico wa kugia ciana akamarugagira ucuru kiuria kiria ndina kio muthenya wa umuthi kwi muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme TV ni anyaciara aigana muthenya wa umuthi mararugira akaria ucuru ni anyaciara aigana muthenya wa umuthi marenda kumenya niki tondu ndirona kihinja majority monaga nake ao makihinja aikara ogu akenyita ruthi akoiga mwana wakwa nama na thutha ana toyo horetwo ni bathi ni kunyururuka kuria nyururukite ahinjire anyuirwo ukoragira ati we ararira mwana wake ukarigwa atiriri akenyuo ndaranyuana bisho
niĩ bishop na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere rĩrĩ nĩ airwo thito-inĩ kanitha-inĩ ta ndũmĩrĩri twatũmĩirwo haha Sunday na tũtiagĩire ihinda rĩa gũthoma mũirĩtu akiuga atĩ nyina wa mwanake manyuaga na mwanake we mwene agakĩũria atĩrĩ ingĩhota gũtĩĩa mũtumia ũyũ atĩa na njĩra ĩrĩkũ ona airĩtu aya nao no magĩrĩirwo nĩ gũkĩhota kwĩrwo ũhoro wa gũhikarania na nyaciara ũkwenda kũmera atĩa? Ngwĩciria thĩinĩ wa ũtũũro rĩ he kĩndũ gĩtagwo kũmenyana. Ndũĩ nĩ ũgũthiĩ kũndũ wakora ũrĩa kũhuana ndũgĩkora gũtirĩ kũndũ standardized atĩ kwĩna mũtabarĩre ũgũkora mũbange ona andũ arĩa ega nĩ ũthũka mathondekagwo. Ũndũ ũmwe kwa ageni manĩ makakomeragwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ kũgũra hikarĩ no ũkore mathairwo nĩ mũgũrũki no ũkore nĩ mũrwaru nĩ arethugumĩra no ũkore nake father in law nĩ mũnyui wa njohi no rĩu mwanake wa ũkũhikĩtie wao rĩ nĩ mwega nĩ akwendete. Rĩu rĩ hagĩrĩirwo airĩtu maharĩrĩrio ũrĩa ũgũthiĩ gũkora ũndũ wa mbere werewe ũndũ wa kerĩ ũtaũkĩrwo wataũkĩrwo rĩu rĩ andaga gũikara nao rĩ tau niĩ nĩ ũgũthiĩ wakora ta rĩu ũguo nĩ mũciari tondũ mũciĩ wakora nĩ mũciari nyuaga arumanaga na mwanake ũguo nĩ kwahikanĩtie kamwe to akika kuo na nĩ ũgũkora biũ mwanake ũharĩrĩirio akĩrerwo wega ngugĩte mbere aranyita mũthuri ũcio akamũkua wega akamwĩkĩra ngai ona akĩmũrumaga mbere nĩ wambe wĩtĩkĩre basics ũũ nĩ mũciari either nĩ mũgũrũki kana nĩ ekaga atĩa ũũ nĩ mũciari koguo rĩ ndiramba kũmwamũkĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo yake ndirakũmwamũkĩra nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ũũ nĩ mũciari wa mũthuri wakwa ũũ nĩ mũciari wa mũtumia wakwa rĩu niĩ hau nĩho ndĩrambĩrĩria tũmeraga atĩrĩ Muthoni twagia mũno kũrĩa ũgũthiĩ rĩ no ũkore mũciari mwega kũrĩa ũngĩ na temperament nĩ ũgũkorwo ũngĩhana ndiũ thakame ciake ihana ũguo wahana macibocibo njira marĩa tene na andũ ũngĩ mũgarũra nĩ mũkũrũ nĩ ũgũkorwo ũngĩ nĩ ahoraga mũthuri rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ ti mũirĩtu akĩhika kana mwanake akĩhikania kũmaiga ta megũthiĩ gũcenjia kĩndũ kũu nĩ mamũkĩre ũũ nĩguo mũciari ũguo ahuana na kiugo kĩrĩa kĩho nĩ mũciari gũtirĩ ũngĩ nĩ woyũ ona angĩkorwo nĩ mũgũrũki ona angĩkorwo ngundi ũũ nĩ mũciari no nĩwe ũngĩkũrathima we ndũngĩmũruma hau hathondekwo ũguo rĩ maya mangĩ rĩ ti thĩna tondũ no ikana mũciari rĩu no ũke kũndũ mũciari athũke na agakue mũthũku tondũ ngĩmũcenjia oro ũguo no we ndũrĩ handũ ũrĩ wa mwĩka ũru hau nĩ hambe harutanwo nĩgetha andũ makĩhika rĩ mũndũ atige kũhika agĩciragia athiĩ ahana tarĩ mwana agimarĩte hakia I hadn't nĩ ũgũkora mũciĩ kwĩ mĩciĩ ũgũthiĩ wakora atĩrĩrĩ mama wa mwanake rĩ nĩ wathanaga kũu gatheka gakuja kuja gati uge ũgĩkinya nakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ noga gũkũ gũkũ niĩ njugaga atirĩ thĩna ĩtĩkĩra nĩwe ugaga ndĩretĩkĩra amba mũthome taũkĩrwo nĩwe rĩu ũrĩa ahuana rĩ ũhote kuona ũgĩ wa gũikania nake ĩyo nĩyo basic preparation ĩrĩa kwa na andũ a marahikania no ti mũndũ gũikara ũguo eragwo atĩ wathiĩ mũgari ũrĩa eragwo ngui ngũrũ rĩ ndũngĩmuta maũndũ merũ na aciari amwe mekwenda ũcoke wĩke atĩrĩrĩ number 2 andũ nĩ marutwo maũndũ marĩa magwo nĩ gwĩkĩra aciari mũciari ũrĩa huana tigana imana ici ingĩ ciake icio nĩ kũrĩa igũthiĩ no mũciari ũrĩa ahuana nĩ ehumbe wega nĩ arĩ wega tondũ nĩ gũkũra arakũra rĩ athiĩ matu-inĩ kana kũrĩa gũgĩthiĩ rĩ mwĩna duty ya kuona nĩ maikara wega either nĩ maramũruma kana makamwenda hena duty ya kũheo nĩ Ngai ya kũ make sure mũciari nĩaikara wega o ũrĩa ahuana nĩgetha ndathime nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ hau mahinda mau ma tene-inĩ rĩ
nĩ kwarĩ atumia oru mũno a nyaciara oru mũno na marumanaga tugo toru mũno tũrĩa tũrũrũ biũ no tondũ mũka wa mũriũ nĩ mũprepare nĩ nyinarĩ nĩo ĩrĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ona mũrũme nĩ aramwĩra maitũ ti mwega mebemi ti mwega no ndũgakuane ũhoro wake ndũkae kũmũkua gũtiakoragwo na ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ nĩ gũtake responsibility ciaku harĩ we okorwo nĩ arenda ngũ okorwo nĩ arenda maĩ okorwo nĩ arenda irio nĩ kũrĩ nginya marugagĩrwo irio agathiĩ agacithugumĩra na agacite akoiga ndiheagwo irio no rũciũ ndũkaga gũthiĩ kũruga no gũtwara ingĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atumia acio marĩa hĩndĩ ĩyo nĩ marathimĩkaga mũno na nĩ makoragwo na mĩciĩ mĩega mũno na no mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkora magĩthiĩ kũrorwo nĩ ciana ciao arĩa matigarĩte tondũ nĩ momagĩrĩria ũru ũrĩa na nĩkĩo Mũgĩkũyũ oigaga ndĩakagwo ta ya wakinĩ koguo okorwo wĩ mũirĩtu na nĩ wakora nyaciaraguo nĩ aranyua-rĩ na manyuaga na mũriũ-rĩ ndũkeĩkĩre mũtuĩke atatũ we wĩcomore kũringana na ũrĩa ũrutĩtwo wĩhande wonanie nĩ umĩte mũciĩ we ũrutĩtwo tondũ kĩũndũ kĩu ũrona kũu-rĩ gĩtinaima hau kĩũndũ kĩu rĩngĩ kiumĩte handũ haraihu mũno no ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩrĩ we ũrutĩtwo atĩa we mũhiki woka gũkũ-rĩ ũrutĩtwo atĩa na to ũkorwo woka gũsĩbu nyũmba ĩno nĩguo hakĩrĩ hĩndĩ ningĩ wa mũcogu mũirĩtu akĩhikaga kana nĩ ahikire na hĩndĩ ĩyo ahikire mwanake ũyũ ndĩwe waheaga nyina irio kana nĩwe waheaga aciari aya irio na kuma ahika-rĩ mwanake ũyũ ndarĩ acoka gũcoka kũhe aciari aya irio na aciari magakorwo magĩkĩona hihi kai mwanake ũyũ agiririo kũndehagĩra kanyamũ nĩ kĩrĩa na expectation ya aciari agakorwo atĩ ũteithio ũrĩa aheagwo no ũthiĩ na mbere kũheo aciari maguo nĩ understand atĩ kana nake mũndũ ũrahika kana ũrĩa wahikire-rĩ aguo nĩ kũmenya atĩ ũhoro wa mũthuri ũyũ wake akorwo nĩwe ũraroragia aciari ake nĩguo nĩ thengiũ mũno nĩ tũkugĩte ũhoro wa kũgĩa na boundaries na mũndũ ekũgimara nĩ atuĩka nĩ ahikania mwanake kana mũirĩtu-rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ nĩ mũndũ ũtigaga ithe na nyina onakorwo nĩ harĩ expectations cia kũmarora aciari aya mararoragwo nĩ mwanake ũyũ-rĩ nĩ wega onao magĩe na gũtaũkwo atĩrĩrĩ atĩ mwanake athiĩ kwambĩrĩria mũciĩ wake na mwanake ũyũ ekũingĩra mũciĩ wĩna maũndũ make marenda onao kũrorwo rĩngĩ nĩ ciana nĩ igũka rĩngĩ nĩ athiĩ nyũmba nene kũrĩ ĩrĩa arekaga atĩa koguo mahũthĩro make-rĩ no mathiĩ magĩkaga atĩa makĩingĩhaga rĩu mũciari ũyũ angĩkorwo aretagĩrĩra araheagwo indo ciothe nĩ mwana ũyũ-rĩ no harĩgĩa na thĩna tondũ mwanake ũyũ nĩ kũnyihanyihia kũheana ũrĩa aramaheaga ndangĩhota kũmahe tondũ nake mũrigo nĩ weka atĩa nĩ waneneha no ningĩ ti wega kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũgathiĩ kũrora aciari aku tondũ mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenywo ningĩ we nĩ ũĩ mũciari ũyũ wakwa-rĩ na ndũramũhe hĩndĩ ciothe-rĩ nĩ harĩ mabataro marĩa akoragwo namo na nĩ wega kwĩra mũtumia ũyũ wahikia atĩ aciari akwa-rĩ nĩ ndĩmekaga naĩ tondũ matingĩhota-ĩ tondũ gwĩ thĩna mũna-ĩ koguo kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo kana kĩrĩa twĩnakĩo-rĩ nĩ tũrĩgayaga kĩnini gĩacio-ĩ tũgeka atĩa tũkahe mũciari kana tũkahe aciari koguo ũndũ ũcio wendaga nao cio ciana ici cikare thĩ magĩe na kũiguana na merane tũrĩteithagia nginya hana tondũ nakuo nĩ gũthiaga gũkeka ũguo-ĩ niĩ harĩ kĩci ndarĩ nayo ya mũthuri wahikirie mũtumia na mũtumia ũcio ahika-rĩ agĩthũra aciari arĩa na aciari acio-rĩ matiarĩ na hinya na aciari ake-rĩ o nĩ makĩhotete no ekĩrire ta kũgiria mwanake gũgacoka gũteithia aciari ake rĩrĩa mwanake arenda gũthiĩ kuona aciari ake mũtumia agekĩra ikwazo na iremithia atĩ wende gũthiĩ na akagiria nginya mũthuri ũyũ gũtwara kĩndũ no rĩrĩa kũrathio kwao-rĩ nĩwe wambaga gũthiĩ supermarket agakĩiyũria indo gĩkabũ agatwarĩra kĩ na mũthuri ũcio nĩ athĩnaga mũno tondũ aciari ake matiarĩ ehoti no aya angĩ nĩ ehoti na nĩkuo indo ireka atĩa na thĩna warĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ-rĩ nĩ athũire aciari a mũthuri wake koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ o toguo bishop ekugĩte ũhoro wa kũmenyerera twĩna mwana ena responsibility ya kũmenyerera mũciari wake rĩrĩa arathiĩ gũkũra na hena ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ waga gũteithia mũciari waku-rĩ ũmenye we nĩ kĩrumi ũrecarĩria koguo hena bata wa
muiguithania na muiritu uyu wahikia ni muriteithagia aciari no murikimeteithagia na mihaka ihana atia tondu ndungikega indo ciothe iria wathukuma gatwara kuri muciari harabatara ugi harabatara ndugu ikara thi na kwirana aciari itu no marako na reke ngikwire Muthoni uri aciari marathie magikuraga ri ona marehotete ni hakinyaga handu ukona ni maremwo ringi ndwari ni ukire koguo hena bata wa gukua muciari nigetha wigwatire kirathimo na hena bata wa kumenya atiriri ungiritohia mwana umwe no huthi umwe no hari uka hagie na nyamukano andu ni magie na ugi uria meguteithia ciari niguo he andu twitaga atiriri wa muga thengi muno ni uhoro ucio wa mucogu uratuhe ni mwega muno wa muga he andu twitaga mama's boy kana hena mwanake ukurite na nyina haha na muhano mwega ni message yo twandikirwo muthenya ucio wa kiumia ati mwana manyuaga na nyina na moka nyumba ri makaruma mutumia uriku uyu handu ta hau ona tukienda gutiana ri hena handu muiritu arakuruhwo niguo hau naho atia undu wa mbere toria twakorwo tukiaria hau kabere mwanake uyu ni ekwenda kugimara ni ekwenda kugimara we mwenyewe na amenye nyina ni gukura arakura akue no we arakura mbiarere niguo wina wira wa gwika atia wa kuruta acemwo ni mundu mugi erwo nyina arakura athie matuini oka no murimo o kuria rithie no we ena responsibility ya kurera na wa mbere ena oreri maita meri mwanake uyu wa mbere muiritu uyu areherwo matireretwo nake background imwe ndoe matua mari angitua thutha wa guikara akimuharacagi kana agimwikaga maundu nikio kiratuma wikorerere atiriri muiritu ona ndari mwena wa nyaciara na ndari mwena wa muthuri ukona ni ahinga nyumba nyaitiriria maguta uguo kira handu acina tondu ni aga mwena ara support nawe okaga ena ready gwaka family ni tutumanire mwanake uyu wa nyina kiama tumwire atiriri mundurume arua ndecoka maguru-ini ma nyina no ngoria mukigu nacio nio makoragwo mena thina muno tondu ona mangikorwo mathondekete budget yao na mutumia wake ni matharuragia to nyina ni atia mbeca cia kugura mbegu na ng'ombe ngirenda kuheo mbegu na ndari na mbeca agatharuria tondu ndararirikana ena responsibility koguo undu uria wina bata muno ni mwanake uyu kumenya ena responsibility ciake na nyina ni amarerire na nikio arahota guthie nake kirabu tondu ni amurerire akigana agituika mundurume we ciake akarera ri cikinye hau niguo ahota gucera nacio na ni karakteri ku angimenderia thiini wa muturire-ini wake angikorwo ni akenda mucii muthaka na mucii kirorerwa koguo mama's boy nigwa mariria muthenya uyu wa umuthi itikira kugimara na ni oru muno ona kuma tene mwanake angiagimarire arikie kurua ndathiaga tirica-ini nyumba-ini ya nyina kuga mami kani murugire akora aciari ni makomire akomaga tondu ni mwana ume ona akorwo ndarite kindu tire-ini twakorwo ewana ume na hau acio aciari mena anake a muthemba ucio menyeria mwana waku kirira kiria kimwagiriire itikira kwariria mwanake waku umwire mundurume egutuika mundurume adirega na mahitaji make andu aya urona acio mama's boy nio acio ukuiguaga ngiuga nyina murora amwiraga niki wakihururu na thutha u niki wakihinja u gutire hindi onaga kaundu kega wega wa ndona kaundu kega ge thiini wake tondu ni arenda gu criticize muiritu uria nawe wi mundurume wa mwanake wana watuika mama's boy witikie horo wa mamu wanyu umenye muiritu uria ndaciaritwo ni mamu wao hatire andu manyitanite rurira na we ni we wendire muiritu uria ti nyina ti mamu wanyu wa mwendire we ni we uwi wega wa muiritu uria mamu wanyu ndaui koguo wana wa mwitikia
ugakua utari mutumia tondu ona uri okarehe no akerwo ni akurura koguo no nginya urugame na kihoto giaku no urugame na wendo waku no urwirire wendo waku tugaga wendo uria wa bata ni ta gutunyanwo tunyanagwo moko-ini mangari ukaurwirira ukonia mutumia ucio ndagirire ni kuruma mutumia waku tondu hau no ho wiguagira wega hau no ho we ukomaga toro ukaigania o uguo muiritu ucio hiana ukendia ritwa ria muiritu ucio hari mamu wanyu thama gitanda kia mamu wanyu guthama gitanda kia mamu wanyu we mama's boy ni gutigana na maundu maria mangituma mucii waku uthuke niguo thank you muno wa munga na ngucia ni makinyita uhoro ucio bishop no nyende kuigua ukiuga mihaka eno ya nyaciara na muiritu uyu tariu hau turakiuga ati mutumia ni atwikire ni akuhiriirie mwanake muno nake muiritu maguo ni guikara atia na nyaciara kana ni mihaka iriko ya mutumia wahikio na nyaciara uyu undu wa mbere ni atiriri undu ucio ti hingo wambiriria undu ucio wikuo ni mutugo right ni amukaela wa atiriri maundu mamwe makoragwo me micii mwe mutugo withondekete ri ni stronghold ni kindu deep na kingithio iguru gitingithira aca gitingithira na no ukore still no githire no gituike undu ucio mutugo ucio ndunathira ni ugathi na mbere thini wa makundu kugira ku mbere haya riu ri hindu ya kwathi uguo ri ngwiciria mutumia oya uhana uguo na mwanake hana uguo reke tuge atiriri muiritu guti mundu urungagwo ni gutinda agikumu guti mundu urungagwo ni gutinda akiguthaguthwo otho kuria mamagea hakiri manegenio mwanake ucio hana uguo no nginya corerwo kuria menda gucorerwo giki mwana githomo uria kihana ni ona murimu githi guthinjwo ndagitari ndathia kwa aru atemete uguo ata utema mikihengi thakame yure mundu akue riu ri kaingi muno case icio gicovwo ri ni ukoraga mundu wa mikire ro uguo na githuri ri o ni uthondeka rathondeka ri ni guthukaga umenye nyina wa mwanake uyu na magetha thakame yo imwe we muiritu ndu wa thakame yao koguo wari act muno mwanake ucoka kwiu mamu wao na aya ndwikira mwanake mamu wanyu ni mukigu mamu wanyu ahana ta jambo wa mwira uguo mwanake kuigua ruo rwa muciari riu ura kwendekanaga ri ni tuikire tucore tumegike mwana ni tuwicenjia hakiri ndeguthura nyina no ekumwenda na njira ingi niguo number 2 mwanake no nginya meciria make makunurwo tondu he urimu enaguo nigetha amenye toguo amungoiga ahikanirie ake mucii na ate ihinda he andu akinya riria hakiga ikahinguka niguo akamenya ni mukigu na akamenya mucerere muno koguo ri mwanake kwenda kwerwo ikinya riega tocio ingitirwo okorwo ni umwe handu guguteithia muno tondu aikario thi na atarwo ni mundu mwega na atarwo utarani ukumuhingura hakiri mone tie kwirwo atiriri guthina mamu wanyu ti wega ni aikario thi aheo horo ukumuhingura hakiri umuhingure hakiri agere biu ngirikia ungiika ri wende ucenjia kimwana gitigana njina ri ndio haikio ni nyina waikio ni mwanake enda kimwana piu imana wana ningi ithu aruma turi akingu muno mundu rume ukamuhimbirio mwere ndai mundu mende atwekaga agakiga na undu atangika muiritu ri ndangiruta mwanake nyina no ndo athira kinegena ni amwende piu ni amwende piu amwende piu kimwana kiendwo piu kengwira muthoni kirago ni muiritu tiga guthie igacoka ndi wagena waku ni mwikago ni kwenda kuongerera hanini njuge uguo uga uhoro wa kwahaririria mwanake uyu nduramuhaririria riri ara na bishop ne kugite uguo nduramuhaririria riri oka gukwira ni arahikania ciana cianake na cia iritu mekunda kuhariririo kuheagwo kirira o hari agikura matana kinya kuga ati ni kuhikania kiba ni arahikania riu already ndwe ni agimarire o ta uria muti utangiurunga hindi no wi munene ri mwana uyu ne kwenda kurutio o haria
o hare munyinyi Sunday school ri gwikirira kiria kimubatie athie high school ri primary gwikirira kiria gigiake oka ha secondary ri hindi ru niguo aranjiria guthie agikaga atia akiharirio agithie college na university ri ndiru ni anjiririe kuiguana ni arenda ka girlfriend riu hau ningi ugakinyia ukanjiriria kuingiria ndeto cia relationship mekwendana mundu akuaga aikaraga atia meranaga atia mukinyagia nduguha agicoka guka gukinya ri ona ni mukinyirie ma ndeto cia kwaraniria uhoro wa Athoni uria ugathie ukahikania uria kwa expectations maundu macio mothe tondu mahitia maroka atiriri otoria bishop augire ne atiremwe we tugoka tugaga gutuika reactive kiundu ni giekika riu hindi niguo turagurumuka tukeyuria haya kai gwathiria atia na he gukinya hau ri guthondeka ni kuritu gukira riria marathondekwa mariki mari anini koguo ni wega twanjiririe kuhaririria andu ciana ciitwo masemina na ciaririo matari undu mekuhithwo na maheo kirira na maheo ndeto na ndi ndarora muturire uria turatura ri kwina kunyihirwo muno kwa kuhaririria undu ucio hena gap ciana itiraharirio anake matiraharirio iritu makaingira kihiko oro uguo matekumenya muiritu umwe aranjirire atiriri tukiaria akinyete handu akaigua ni ekuma muiritu mwega muiritu wahikire oi athie kuingira mucii no nderitwo atiriri agia mwana ri kana ndagikara na maraikara ta mwaka umwe kana iri tatu uguo matari maragia mwana ati muturire ni uthiaga ugacenjia tondu riria mwana atarari hori githi mutirakirio inyueri na muiritu ucio akiingira depression ini na ndamenye mathina maingi muiritu ucio aranjira na eko ni nderitwo guo koguo kwina maundu maingi muno ciana itarerwo twagirwo ni kwanjiria kumahaririria na kwibanga kwiha ihinda tariri nigetha onawe tuthikiriirio menye atiriri ni kuri kuhariririo niguo koguo wanjirie gucaria mundu uri ungika atia ungikuhaririria akondu ahariririo kuma na kuri ari kuri andu mekuo merutĩire ukuhaririria nigetha ndukaingire thina-ini uria murataguo raingirite koguo kuharirika thiini wa maundu maririka nigetha mundu agaikara muturire mwega kiko ni wega na ngaicokia ngatho muno andu ni matweroreire na njira nene muno no nginya tukiambe tugiikiria na ndiramenya andu aingi muno ni maraigua ndeto eno kwanja ta mugo wa urithi ni aratura tumutware Uthoni na Mwangiza kayo na PK Karitei na kezi ndeto ici ni njega muno ngatho cia mwanya muno ndugathie kuraihu nderwo twambe tuikirie na turacokereria thutha kainda gatari kuraihu.